welcome to AziPraise. We are here to bless your life, to touch your life, and we thank God. Amen and amen. So we have our sister here, Ann Kamara. We have the Kamara himself. Amen. We have Brown, the man on the keys, and we have Sir Kevin, yeah, the man who touches the strings, and you're like, oh my God. And we have the man on the drums. Amen. Cosmos, we salute you. And we have our own bassist Simon, and we thank God. Amen and amen. Now we want to bless God, to thank God for what he has done. And surely we've seen the hand of God. We can't complain. And thank you for your support. Thank you for being there for us. Make sure you are sharing the broadcast to many more in the name of Jesus Christ. So Anne, you can take us through that session. We give you glory. Ukiwa kwako nyumbani, mahali popote unatusikizia ukiwa, ni ombi letu ya kwamba ukaungane pamoja na sisi kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Father, even as we offer this worship unto you, even as we offer our melodies unto you, it's our prayer, the Lord, you shall receive them as an incense. The Lord will please you in the name of Jesus Christ. Shale prani magadi zataya de bagadela sota gadela ilebina zita gadela hando sataya. We are declaring that wewe Ngai mahida mode mawe koma kuengai ni makega gia mono jerasia kusia odingu nawe hoke kumoinge Chicago magegania natote hagiora ke derireria mogotokia hanane nawe mawe koma kuengai ni magega gia mono jerasia kusia odingu nawe hoke kumoinge Chicago magegania nadode hagiona ke derireria gogotokia anane nawe mawe koma kuengai ni magega gia mono jerasia kusia odingu nawe hoke kumoinge Chicago magegania nadode hagiona ke derireria gogotokia anane nawe wekai mahida mode ugone gwonye joe weidoa kwa moromu nowe nyecho deriye takunengera ngoroeno taigogona itheru na nowe nyejetereire gaturume kangai mahida mode ugone gwonye joe weidoa kwa moromu nowe nyecho deriye
Praise God.
shune Ngai kiora Inya waku ne moikyo ate Ngai gotire mundu ngegeanga Shikaina ira ona daimono shike koigwa shone shune Ngai kiora Ino wakune moikyo ate Gotire modo kege ataro Umo yaku no yere igoro Negotora tene na tene Toyo ne uokanyo Shabe oteke togoteka Guderawe moderu No enterire yemuno Ekwe hoda, okwe hoda Nama mokoine makunadoro Todo tore tenogotora Regai, regai, Guketorio ne uokanyo Shabe oteke togoteka Guderawe moderu No eterire yemono Ikwe hoda, okwe hoda Okoine makunadorio Todo toete nogotora Regai, regai Guketorio ne uokanyo Shabe oteke togoteka Guderawe moderu No eterire yemono Irena inyonge mweo Itakionire kumandoire Guberana kuongegedera Nakegena inyonge mwero Otwekete ngekeno gyakwa Wendo gutwarana nawe Ekwe hoda, okwe hoda Mokoine makunadoro Todo torete nogotora Uregai, uregai Guketorio ne uokanyo Shabe oteke togoteka Moderawe moderu Owe delire yemono Ekwe hoda, okwe hoda Nama mokoine makunadoro Todo torete nogotora Regai, regai Guketorio ne uokanyo
Utorete no gutura Uwegai wawegai Tugetorio nei uokayo Shade utikitio gutika Muderawe muderu Oenderire mono That is our declaration tonight, and we give glory to God. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Now we want to praise our God. Our brother Brown atatupeleka kwa hiyo session in Jesus name. Amen. With a penny good and talk to
mĩrimũ ũroroka na woya mamotore ũhũthĩre tigiti wa matumbĩ wĩrumĩte ona gĩcambio njoyo thigara ici no ũngania thoko ĩrĩa hingũre nĩ caitani gĩtũmĩte ingĩ makĩrie mbia hihi nĩ ũrĩte mbia ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onagwo mũtharaba-inĩ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ũndĩmataga thĩinĩ wa mĩria na thakame ũrateo nĩ mbĩa hihi nĩ ũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onagwo mũtharaba-inĩ noheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ũndĩmataga therio mbĩa na thakame ũrateo nĩ mbĩa twagũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ oiye yarĩ kwambura yuraga athii magacariaga kwĩua ngari ĩngĩũka hĩndĩ ĩyo wĩũĩte twagũtiga tũthiĩ na athitĩnji kũgerwo kuona kana heho icio nĩ imakania cia caitani arorekana warĩ tigiti hihi nĩ ũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ ateo ndĩmataga tigiti wa gũthiĩ igũrũ noheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ũndĩmataga therio mbĩa na thakame ũrateo nĩ mbĩa rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũroigana rathiĩ norĩa menya nĩ harĩte tigiti aracaria angĩ nĩguo marĩe mbia rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũroigana rarũthiĩ norĩa aramenya nĩ harĩte tigiti aracaria angĩ nĩguo marĩe mbia mũtharaba-inĩ wĩgatĩre tigiti wa igũrũ na mwakinya thitĩnji kwĩũka hihi nĩ ũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ
Jesu narua na metoke hare Jesu thakame yonde mataga Nerio meya na thakame Urateo ni ofea Ziggy Jesu thakame yonde mataga Nerio meya na thakame Urateo ni ofea Hihi nolete fea ya matine tigiti wa wathiguru Wona wamudara faine Uheana goni Jesu Narua na metoke hare Jesu thakame yonde mataga Hallelujah. Kugooca kuyurite Aragi noragani Ai meyana no honaria atunyani Kugooca kuyurite Aragi noragani Ai meyana no honaria atunyani Jesu moyo wa gutura moyo wa matwine narore tuno nere mono wiki tobu Jesu wito yerute yage kuhora uhoro wa moyo ni wa mwathi Jesu moyo wa gutura moyo wa matwine narore amoro nere mono wiki Todo Jesu wiki Nerute yage Kugooca kuyurite Aragi noragani Aoi meyana no honaria tuya Kugooca kuyurite Aragi
koyorete Arogi Noragani Aoi Meyana no Onaria Kukuge Chako yorete Arogi Noragani Aoi Meyana no Onaria Orata kumjati kwega Edi Nekoreando mako hingere niacha Kwena mekora Uhoro moyo Niwa mwathi Jesu Moyo wa gutura Moyo wa matuine Na rĩtwa rĩa ngoro Rĩrĩa mũndũ wiki Tondũ Jesu witũ Nĩarutĩire gĩkua Uhoro wa muoyo Nĩ wa mwathi Jesu Moyo wa gutura Moyo wa matuine Na rĩtwa rĩa ngoro Rĩrĩa mũndũ wiki Tondũ Jesu witũ Kukuge Chako yorete Arogi Noragani Aoi Meyana no Onaria Kukuge Chako yorete Arogi Noragani Aoi Meyana no Onaria Kukuge Chako yorete Arogi Noragani Aoi Meyana no Onaria Kukuge Chako yorete Arogi Noragani Aoi Meyana no Onaria Chako yorete Arogi Noragani Ahoy, Meyana no Onaria. Amen, amen. Hallelujah. Amen, amen. We know you are tuned in. Share the broadcast to many more. Become a blessing to them in the name of Jesus Christ. We want to praise our God. Amen. Niayete mugate. Dari dumu muni. Akimba mugate ogunge ingu kama idho. Amen. Tu. Zigi One more time. Toma,
One more time. Come on, come on. We want to do the stanza one. Kyungano inege. Kyungano inege ke aderu mogana.
Yesu wewe na moyo watenena igoro agaruru kinare the mother Otire hiki makagaru kendo ide Dukama shune yewe oke Yesu Takine igoro agaruru kinare the mother Otire hiki makagaru kendo ide Dukama shune yewe oke Yesu Takine igoro Sasa hii ni ya mwisho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Woo. Aye. Hallelujah. Hallelujah. Adora di guna oreri. Bekono chega shihoirega. Deme shaoitare tabandi. Take my breath. Take my way. Ora, Ora maravime to. Pero ama. Ahana yuari kirada. Mirada gatumena dira. Adore makare kenera. Ohiku. Anytime to die.
Ndĩtinainĩ harĩ ũhonokio, nĩhoe maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka, mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani. Ndĩtinainĩ harĩ ũhonokio, nĩhoe maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Jose. Okay. Now we are doing this. I don't know how, but in a divine way. We want to say Hosanna with that beat. Okay, I don't know how, but it will come. Tunapomalizia tu. Okay. Hosanna, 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 Glory to you, God. Amen. Come on. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka tuseme hivi tukimalizia, kumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera muoyo na ugi ni irikaniro cia Mwathani iria arikanire na andu aria atheru. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na natumai ya kwamba unabarikiwa ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kwa gari yako, ukiwa jiani ukitembea. Naamini Mungu ni mwaminifu na anakubariki. Hallelujah. Kumenyerera watho wa Ngai ndikuo kumenyerera moyo na roge na irekaniro cia Mwathani iria rekanĩire na kumenyerera
Roho mutheru ndarĩrwo mwena irimo nacio nĩ igatwarwo nĩ kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria waga kwĩmenyerera. Roho mutheru ndarĩrwo mwena irimo nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Roho mutheru agũtaraga nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho mutheru agũtaraga. Moshiri mogetoka mwana gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki. Kũrĩ andũ Mwathani arĩgathĩrĩria Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũtherũka ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũthĩ nĩirĩkanĩro cia Mwathani irĩkanĩire na theru. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mũthikĩrĩria nĩtũrehoka atĩ nĩ wa kĩrathimo ũrĩa kũrĩ ũrĩ na Mwathani nĩagĩgũkĩrĩrĩria nĩ irathimo ciake. Nĩtũĩ tũkĩkwĩinĩra nyĩmbo ici ũrĩigua ta kwĩ Mwathani ararekia maguta njĩra-inĩ ciaku nayo ngoro yaku ĩkĩnore o kũnora nĩ tondũ nĩ ũkĩhokete Gatũrũme. Nataka sasa sijui tutapata dakika 2-3 hivi tusome comment tuigue ũrĩa ũragĩtwĩra twĩ mũciĩ wĩ mũciĩ nĩ ithuĩ twĩ haha na nĩtũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Mwathani. Ithuĩ tũrĩ akenu, ngoro citũ nĩ iracanjamũka nĩ tuonete wega wa Ngai no tugi wa Ngai. Ndũkariganĩrwo gũsubscribe kũrĩ YouTube channel itũ ya AziPraise na no wĩre mũrata na nĩtũĩ kwĩna aciari akũrũ me kũu mĩciĩ na nĩ moĩ kũthoma na nĩ moĩ kũingĩra YouTube na Facebook na ici ciothe social handles onamo ũmerekeria nĩgetha tũgĩkĩgoca magakĩrathimagwo. Reke tuthome comment ana nĩ tũkwĩvoka atĩ nĩ mũkũrathimo. Ndiũĩ kana nĩ tũkuona mĩandĩko ĩrĩa ĩaba nĩ tũnini no Mwathani nĩegũgĩtũrathima. Denman Solutions, sijui kana kwamba mtatusaidia na hiyo tablet kwanza tuone the comments na tunashukuru Bwana, tusome ili at least tusikie vile wapendwa
wanaotutazama wanasema. Denman akikuja, naona Francis Gitonga tuned. Naona Victor Karaoke being blessed from KM. Wonderful. Tunaona Gibson Chomba anasema it's indeed powerful. We thank God. Yes, kuna Ann Gashoki. Yeah, the Holy Ghost voices to the world. Wonderful. We give glory to God. Amen. Na watu wako hapo unawaona tu. Naona mtu anaitwa Paul Kenyo anasema good one. Wow. Frida Wajiko tunakuona unasema glory to God. Say hi to my son Brownie kwena mudu neiwa kwena mudu usani yake ni arage kwira hi na nikiwe go kibucokerie. Francis Gitonga ni turakuona jamba ya kuria Embu, jamba ici na hinya. Wow. Na ni cirara ukathaine wa kigoco nake Gitonga roiga tuned. Ni turage Femina Mwangi turakuona mitambo-ini uruga I'm getting blessed. God bless you. Nindirona the Denman Media Solutions. We know our stability on air is due to your stability on crowd. God enlarge you. Shalom. Aya ni andu mega mararuta wira mwega na ungikoro una session cia photography, videography ni urenda kuero kauthoni gaku video ku live stream maundu acio mothe no tukuria consider Denman Solutions ni mararuta wira mwega. Nindirona Victor Karaoke aruga being blessed from KM aniga shokine twakithomero Holy Ghost voices to the world. Nindirona Gibson Chomba ro kuria mwena wa Kirinyaga aruga it's indeed faithful. Na nituragicokeria Ngai ngatho ni tukuthie na mbere na ukorwo tukithoma comment cianyu na tukitamburukia maundu maria muratwira twi guku kana mugitwirorera. Na nituragicokeria Ngai ngatho na no tugikurie andu akirione ni gu subscribe, ku like, ku share what you are seeing na nigetha ritwa ria mwathani rithie na mbere kuheo ugoci. Kuna watu wawili wameingia hapa. Mike Carlos anasema muko amazing watu wangu. Thank you. Kuna mtu mwingine ameingia hapa saa hii anaitwa Dixon. Yeah, tuned from Embu. Wow, we thank God. Amen. Muthikiriria kana mutwiroreri thie na mbere tu ukiandikaga mawoni maku nina no giturathime aikoro mwathani ni agitukubotithetie. The next time tugiuka ni njoi turiuka na till number tondu kwina andu maraturia how can we support you. It is wisdom also to consider this chances turabe cia kurathimo ni andu na tugetikirike tondu mwathani akiuga turathimo ithuĩ tukiri au. So next time we promise ni tukakimuretera njira ya gushiriki ni ithuĩ uria ungienda ku maybe gukinyania kana kunyitanira ni ithuĩ ugishare this blessing. We thank God na ni turagicokia ngatho muno makiria. Tutina maundu maingi riu tukiri namo otiga tukwirire ukoro na wiki njega iyurite kirathimo kia mwathani weko uri. Ngai akurathime na gutongorie ciana ciaku citikage kindu ona kimwe kiega, ona we ndukage, ona nyumba yaku murathimo ni Ngai mukiumagara na mugicoka ugithie ndugacoke moko matheri kwanyu. Aria marwaru twamuhoera uhonio, reke tuone nginya miracles kana ciama cikiringika thiini wa ministration ici turakorwo nacio. Mwathani akuhorie na ahorerie ngoro yaku na akuhe thayu. Na riu no tukimutigeire tumutigire moko-ini ma roho mutheru wa Ngai. Kwi verse yugaga in the book of Acts chapter number 20 verse number 22 mwandiki wa ibuku ria Acts akiuga ati I commend you to God and to his word of grace that is able to build you and to give you an inheritance among those people who are sanctified. Ati turamutiga kuri kiugo kia Ngai na kuri utugi wake uria ona uboti wa gukube ugai hamwe na aria matheru. Koguo Ngai agikurathime onginya tukonana ringi muthenya wa Monday. God bless you. Shalom. Amen. Ni
gweda ngayo menyae nigenaga munonewe todo neoje kawe aukanyeda igoshi hiryoshia kwa hiri ate